Nitwakinya kuria Kanyanya-ini county ya Murang'a twina Grace Duta City wa guthurwo ni andu ari MCA wao turore ma Murang'a maundu maikaire atia na koragithia atia 2248 no namba itu ya SMS. Grace Duta City, mheshimiwa kuma Kanyanya-ini, good morning. Na karibu sana Inoro TV. How are you? Thank you muno kama uhoro waku. Kwega muno. Utirigaine? Nikuo wega. Thayo. Thayo. Andu mucie mahana ati? Niega muno na ni makugeithia. Ndageithika. Kuma kuria rugongo rwa Kanyanya-ini. Ndatumwo na ngeithike ndorita. Anu matindu magotheri. Ingi no manengero tumacani. Twa Kanyanya-ini Tea Factory ngurehere. Getho kiote kumemerekia wina hinya. Neguo. Manengera twa jinja, manengera tungi twina masala. Riu no uri kimenyaga uri kinywa maria guhuthira ni gukuraga makorofia ni wanjukira namo makorofia ni gukuraga no ndinoka namo muthi ndokona macani ndinahota gutua makondo ndirari kuria foro na ni urageithirio muno ira ndirathomire kanitha wa ICC&S kundu gwitagwo Foro Kinyona ward kuu ni Kigumo constituency na andu acio a Kinyona parish matongoretio ni mutungatiri wao witagwo Mary Benson na turakire na munene wao wa kanitha ucio othe ni marakugeithirie muno na ku itura ria Foro na ku ndiragithie turaragia nao maranjira ngugeithie wi mugeithie muno ni andu a Murang'a. Asante, ndageithika muno ngeithi kuma Murang'a ira gutia kigia marurume na ngwana heni Murang'a thutha wa ndumiria governor wanyu Ndagitari Irungu Kang'ata kuga ni akarugama ngai atukinyiria 2027 no ti na kiama kia UDA kiria mwathurirwo nakio na igithe ndwathuritwo na UDA mugokira tene mukiina rwimbo undu murawoire atia ndumiriri no muramioire atia tandu wa Murang'a tandu a Kanyanya-ini tandu tatwire Grace mundu gwitwo governor ni twokirire tene ni uhoro wa no twokirire tutekumenya tugithura ruo handu ha guthura thayo na riu na ndumiriri ya governor itu it's not a shocker. Governor Kang'ata oka kuri andu mari kana macio ni matua ma muingi wake wa Murang'a uria governor ekite urata wakwa na geithike muno ni guthikiriria andu na guthikiriria ground riu arakiona na arakiaria ito ni mundu gukiaria no ndanauga arora nako ndanauga kuri ararorire no ni arakiugire we arora ri gabathi gaka ingirite athurirwo nako na noko twagithurirwo nako na ithuiri arora no na ithuĩ noguo tuhana ri ndakaingira ndagacoka nayo ni agacukira gatagati ta ithuĩ ona ithuĩ twacukire ona twacukite mbere yake tatwire atiriri na ujete kirigori kiuria tondu no ni ndi mumemerekia ndi wa mena yothe tikagiriria andu othe wauga ati mwathurire ruo kindly tathathaura makiria uramanisha ati ukiuga ati mwathurire ruo tugiukira guthura thirikari ino tondu no ndakimithurire ngithuragirwo hori ni twerirwo kana ni twari na matanya maingi muno ma gucenjia miturire ya andu na ni twakiranire na ngiuga ni tweranire reke njuge thirikari nene ni yeranire maundu maingi muno meitaga bottom up guteithia mundu wa haria thi aume haria thi abate haria iguru guteithia murimi ta wagwito wa macani ariho wega guthondeka barabara ta citu cia mau tukirwo ni ikurika in fact twaheo nginya timeline tukirwo nginya haha igikinya haha igakorwo indiku githomo gitu ni gigathondekwo thibitari citu ni igathondekwo ma system citu ni igakorwo cinjega yani tuoi thirikari ino tondu tweragwo ni bottom up na ni ya hustler ati hustler ni agucenjerio muturire riu hustler aikio mbeca muhuko but unfortunately it is not the case today maundu macio mothe ndakwira ingiambiriria na barabara ya Mau Road ni gwitura ni ukuwe gwitagwo Icici bado barabara yo ndiri yarika na ina thina muingi fiu uhoro wa murimi no kuinyiririka rahinyiririka githomo gia ciana no guthie kirathie kihinyiririkire Kamau thaa ici ni thukuru iracokwo na ndina makuri andu mategucokia ciana thukuru niki ni kwaga mbeca thirikari irakiriha thirikari iri kwita kirihaga ona tagituma capitation atiriri president ire Murang'a ri maundu macio ni araririe arauga mbeca ciana irakorire mbeca arauga mau amitindikite muno arauga urimi ni arorete andu mena mbeca muhuko
Grace urenda kuwa president arariria maheni kanitha-inĩ Murang'a. Tera arĩmi mandĩke. Niĩ ndĩraria tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa mamarũgamagĩrĩra nĩ njũĩ. Na nĩkĩo ndakũria. Tera mũndũ wa harĩa ici cia atĩrĩrĩ. Tandĩka kana barabara ya mau nĩ irathondekwo. Tera mũndũ wĩna mwana. Ndĩkinyĩte na kũu. Ndĩkinyĩte. Haiya. Kuma harĩa Kĩrurĩ harĩa Kĩanda nginya kũndũ gwĩtagwo Mũnunga mũndũ athiaga na mathaa merĩ nĩ njũru biũ. Andũ arĩa maracokia ciana thukuru ndĩna message haha ũmenya niĩ ndĩ MCA koguo nĩ mokaga gwakwa obici kũhoya basarĩ. Ndĩna message ta 1,000 andũ makĩnjĩra ciana citũ nĩ ikũremwo nĩ gũcoka thukuru. Haya. Ũguo president araria ma. Atirĩ mararia. Okay. We mwenyewe Grace Nduta City nigetha andũ a Kanyanya-inĩ magũthure we warĩa mbere ĩ nĩ rĩa mbere. Good. Nigetha magũthure harĩ andũ angĩ marũgamĩte nao no ũkĩhotaga kũiguithia andũ magĩkwenda Ngai agĩgũteithia. Wĩ maũndũ werĩire andũ a Kanyanya-inĩ, right? Nĩ ũhotete we kũhingia maũndũ marĩa werĩire andũ a Kanyanya-inĩ? 80%. 80%. Ta marĩkũ ũguo? 80%. Andũ a kũrĩa gwitũ Icici he kĩharo gitũ kĩarĩ gĩthũkangĩtio mũno kĩa mũbira kĩrĩa ciana ciathakagĩra kana youth yathakagĩra na nĩkĩo twekagĩra social functions na nĩkĩo twekaga nginya interdenominational fellowship itongoragio nĩ bishop wĩtagwo Ithe wa Ndome na Geithĩke. Kĩharo kĩu kĩihũrĩte tĩri gĩkagĩa na hũba cia tĩri gũkaga kũndũ gwa gwĩkĩrwo magongona na gũkaga kũndũ mbeũ njĩthĩ ĩthakagĩra mũbira. Kĩharo kĩu nĩ ndaraganirie o ta ũrĩa ndamerĩire na gĩgĩcokanwo na ngĩthiĩ kũu tũgĩthiĩ na tungatĩri tũgĩita maguta na rĩu kĩharo kĩu nĩ tũkĩhũthagĩra. Wa kerĩ nĩ ngwĩraga maita maingĩ na ndigatiga kuuga ũguo tondũ nĩ ũhoro wa ma. Ngĩka campaign nĩ ndacemanirie na mũtumia wa gwitũ ahurũkĩire ngari-inĩ ya macani tondũ kũndũ gwĩtagwo Karurumo gũtiarĩ na thibitarĩ na nĩ ndamekire sure nĩ ndamerĩire atĩ ingĩkanaingĩra mũngĩkanahe mweke nyingĩrĩ nĩngamũthondekera thibitarĩ. Wa mbere nĩ tondũ wa mũndũ arwara aguthũke hau ĩkwo first aid kamũira aribaĩtwo Murang'a kana kũu kũngĩ. Kerĩ ona korwo no kũhurũka ta kũu mũtumia ũcio ahurũkĩte at least egũkoma hau na katĩo gake eterere ngari ya mwĩrĩ ĩmũgĩre hau na ndaingĩra the first year andũ acio ndamakĩire thibitarĩ. Wa gatatũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũĩ-inĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũtirĩ gwakorwo na thibitarĩ na matirĩ manyua ndawa. Andũ maumaga na kũu Ihiga arĩa angĩ makauma na kũu Kĩanda makambata oro Kanyanya-inĩ. Mweri ũyũ ũroka June mweri 21 andũ acio nĩ ngathiĩ ndĩmahingũrĩre thibitarĩ manyuage ndawa. Andũ a kũrĩa Icici bado gwitũ nĩ makoretwo makĩnjĩra nĩ marenda thoko na nĩ ndamerĩire ingĩgathiĩ kwa Kang'ata kũrĩa county government nĩ ngacaria mbeca ndĩmũrehere thoko nĩ ndamareheire. Andũ a kũrĩa Kĩangenye na nĩkuo gwitũ na magwĩrĩirwo nĩ ndaraca hatiarĩ na barabara ndathire ngĩetha mbeca ũrĩa ndamerĩire ngĩmakorogera bara ĩyo. Ndĩna maũndũ ta 10 na kĩndũ. Ndĩna natharĩ 12 twakĩte na andũ a Kanyanya-inĩ. Nĩ twĩkĩrĩte matawa ndaraca ya SK Bridge nĩ yagwĩte na nĩ makwandĩkagĩra haha magakwĩra ndaraca nĩ ĩragũire nĩ yarĩkire. Koguo niĩ maũndũ marĩa ndamerĩire hakuhĩ mothe nĩ hingĩtie macio mangĩ me mũtaratara-inĩ. Nĩ maũndũ nĩ project ta cia mbia cigana ũguo hihi? O mwaka rĩ nĩ tũgĩaga na around mirioni 10 na kĩndũ na ithano o wondi cigĩragĩra moko-inĩ maitũ igathiĩ kũrĩ mũingĩ na mbeca icio mũingĩ no u account nĩguo na nĩ mathabu me in the public no ũthiĩ ũrore kĩrathi gĩkĩ gĩa Gatang'ara kĩrĩtwo mandĩko-inĩ kĩhũthĩrĩtwo mbeca cigana ũna na kĩrĩkĩte na mbeca cigana ũna. Nĩ effort yaku ta MCA kana nĩ ya governor? MCA nĩ representative wa Kanyanya-inĩ ĩti ũhoro wa ma na governor ekũrĩa county executive office ndangĩmenya atĩ andũ a SK Bridge nĩ marenda SK Bridge. Koguo nĩ initiative ya raia no kĩririkane niĩ ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ. Initiative ya raia wa Karurumo for example, initiative ya raia wa Ngũĩ-inĩ ũkanjĩra haha city tũrenda thibitarĩ na niĩ city ngoya ngatwara proposal kũrĩa county government nayo county government ĩgeka mathabu mayo ma procurement tũgaka tũrĩ hamwe. Ũguo nĩ andũ aigana? Nĩ andũ atatũ. Mũingĩ ũga propose Grace City akatwara county government ĩka implement. Mũingĩ o propose agĩra kũ? Nĩ thiaga kũrĩ o. Thiaga kũrĩ o tũgaikara thĩ
formal na informal nä twä kaga kä ndå gä tagwo public participation ukamenya itura rina ari na niä mwenyewe ndä Grace rä ndingä hota kumenya no thikä rä irie må ingä ukanjä ra haha na ngaheo history nä nyendete gå thiä kå u matå ra må no rä mwe ona rä rä a ngwandä kagä ra ndä ngogoyo tå koragwo nao kå u tå gä thikä rä ria ngogoyo nao tå gä ciraga maå ndå ma matå ra na nä å rutaga wä ra mwega hau ngogoyo na ndä cambäki waku woma negua Grace thengio nä njå mä aka mä ingä thengio Mheshimiwa Grace Nduta City mamwe ma matå ra magwaku nä ta marä kå tondå he må ndå wanjä ra mwä re agä tå geithie na marä twa ma matå ra kwenda kå geithia andå a Kanyanya-inä njambä tie na kå rä a gwitå ndå-inä nä kuo maitå akä rä na geithä ke wa kä ragå gwä tagwo icicä andå a Karura andå a kä rurä andå a Karurumo Ngoe-inä Kanyanya-inä kä butha gä tå gå gä thä ga na Gatang'ara andå acio othe mageithä ke na nä ndä mwendete må no må no må no må no we tareke thome message yoka haha Kamau ndonaigua akiugä rä rio gå cia nä president Maina Gacaraigå arauga mau nä rakå acio nä Maina Gacaraigå nä kå Gacaraigå nä Iego haya Iego githä ti kangema nä kangema na ndägereire haya hold on governor maundu ti mega Kenyona na Mau Road ona Wanjiru wa Chege ndarĩ bara ya gũkinya kwao ũyũ nĩ John Mbage rĩu gwĩtĩkia ũ president aranjĩra nĩ araka bara we ũranjĩra ndĩrakwo Maina atũma message gwa nĩ rakwo Mbage uga ndĩrakwo ũcio wa Kenyona ndĩrarĩ hau ira ti njake ira na ti tene ti njake nĩkĩ gĩkĩtwo no kwenjanio kana yenjanĩtio tene okay inyuĩ mũrĩ ta MC ya Mũrang'a rĩ nĩkĩ mwahorerire ũguo nĩ kũruta wĩra nĩ kũruta wĩra tũtiũĩ Mũrang'a ũguo nĩ kũruta wĩra mĩaka 10 nawe ũngĩũka Mũrang'a na nĩ ngwĩraga rĩmwe ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ gavana ũgoka matũra ũkeyonera Mũrang'a kwĩ project ta milioni 1 ta rĩu tũtũraga kũu tũthiũrũrũkaga tũkĩ launch smart city programs ithuĩ twadecide na gavana witũ bara ndarĩ mwaga ona wamĩona tũruta ikare thĩ na ti atĩ tũtiaga kũiguana nĩ twagaga kũiguana no tũkadecide tũgũcovera dispute citũ metha-inĩ tũcokere tũkarutĩre Wanjikũ ti kae kĩrĩa aca tika ũguo hau tũkoragwo wĩra ũcio ona no ngĩkĩruta ũcio no ndangĩkĩruta kĩndũ aya ta twerĩrĩ ũhoro ũyũ wa smart city kũrĩa Kanyanya-inĩ Kangema kwĩna ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere Kangema nĩ twa benefit na smart city rita rĩa mbere kũndũ gwĩtagwo Kanyanya-inĩ rĩu na thutha wa nduka nĩ twamathondekeire wega ahũrĩtwo biacara arĩa mahũraga biacara na thutha wa nduka nĩ maiguaga wega rĩu na nĩ tũragũcokeria gavana ngatho mũno tondũ nĩ aratũheire smart city kũndũ gwĩtagwo Gĩtũgũ na kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga cigũkorwo cigĩakwo ta twĩre atĩrĩrĩ twĩna mwĩroreri witũ haha tondũ nĩ ũgĩthiangĩte Mũrang'a cirakwo atĩa kũrakwo atĩa nĩ kũna gwakĩtwo smart city nĩ kũndũ kũingĩ mũno every constituency o wodi gũtirĩ kũndũ gũtakĩtwo smart city ĩmwe kana igĩrĩ ciakĩtwo rĩrĩ tene nĩ waiguaga gũkĩrwo atĩ ũhana kandara na thutha nduka-inĩ citũ rĩ irakoragwo ciĩ njũru mũno rĩngĩ nduka ciĩna marima kũu na tũ outlet tũrĩa twĩitĩrĩire taũni rĩ tũgakorwo twĩna thĩna rĩu tũu nĩtuo twĩkĩragwo cabros kana rami icio nĩyo smart city program igacoka igagĩthiũrũrũkĩria nduka icio access ya nduka rĩu kumana ya shopping center kumana na kũrĩa guothe tũrenji tũrĩa tuothe tũraingĩrĩra kambĩ rĩu tũtũ nĩtuo twĩtagwo city but these are not cities nĩ ta city tũnini nĩ city kũu gũtirĩ city ĩngĩ rĩu nĩyo woka Kanyanya-inĩ ũkamenya kũu nĩkuo city maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gwĩkĩra city ya Nairobi ũgekĩra kũu no kĩoneki kĩega na nĩ tũrageria gũ-transform na nĩ kũra-transformeka it has a good face now taũni citũ ciĩna a good face ihana city haya tũkĩanjia kwaria rĩ Grace City nĩ ũkugĩte ũrarĩ Kĩgumo ndĩrarĩ Kĩgumo ira ũraumĩte ũkangema ũgoka Kĩgumo nĩkĩ why nĩ ngoretwo ngĩcera matũra maitũ ma Mũrang'a tondũ harĩ kaũndũ ngwenda na kaũndũ kau ngwenda kwamba kwaranĩria na aikari a Mũrang'a tondũ nĩ ngwenda makahe mweke ndĩmatungatage tondũ kwĩragwo ngĩhokeka na kĩndũ kĩnini Ngai no akwĩhokere kĩndũ kĩnene wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ andũ a Kanyanya nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno
nĩ ndĩhokekete na nĩ ndĩmarĩhagĩra indo ciao itekũmatagiria na ndeto ciao nĩ ndĩciaragia itegũconoka kana itekũigua guoya. Rĩu ndĩrenda kwararamia kĩoneki nĩkĩo ndĩracera Kĩgumo, ngacera Gatanga, ngacera Kandaro, no mũthĩ no ngũthiĩ Mathioya nĩgetha twaranĩrie na andũ a Mũrang'a 2027 na nĩ next year ĩno ĩroka. Ndĩrenda kwandandũra kĩoneki rĩu nduĩke maitũ wao wa kaunti. Okay. Na nĩ tũraranĩria nao. Naguo na kĩama kĩrĩkũ hihi? Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DCP. Wĩ DCP? Kĩrĩa kĩarĩ Gatho wa Gachagua. Kĩu nĩkĩo nyitaga mbaru na kĩu nĩkĩo nyitagĩrĩra mũno na ndĩ wa thĩinĩ biũ. Ndĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa kwaria ma. Rĩu kuona ona nguo nĩ irakĩoneka nĩ nakũu. Ũyũ nĩguo rangi wa DCP? Green? Luminous green. Okay. Rĩu rĩ mũrĩ aingĩ tondũ nĩ njiguĩte ũngĩ why you? Ũngiuga we nĩkĩ? Wa mbere ingĩona tarĩ niĩ njagĩrĩire tondũ Mũrang'a nĩ kwenda mũtumia mũkindĩrĩku, nĩ kwenda mũtumia mwĩhokeku mũno. Mũrang'a kwenda mũtumia mwĩkindĩrĩku, mũtumia mwĩhokeku, mũtumia mwĩhokeku ũtangĩtagĩria indo ciao njĩra, kwenda mũtumia wĩna gĩtĩo. Gĩtĩo kwĩragwo kanua kega gakĩrĩte kũhe, nĩ Gĩkũyũ waugire ũndũ ũkũmahe gĩtĩo na nĩ gũbatara mũrũgamĩrĩri ũkũmarũgamĩrĩra akĩmathikagĩrĩria. Tondũ ũrĩa wĩkuo reke tũtige kwaria ũhoro wake. Tondũ Kenya, democracy ya Kenya yugaga after mĩaka, katiba ya Kenya yugaga after mĩaka 5 tũgathiĩ gĩthurano. Mũndũ mwĩkindĩrĩku, mũndũ mwĩhokeku, mũndũ wĩna itĩo, mũndũ ũrathikĩrĩria andũ. Maũndũ macio mekũrehe maendeleo atĩa? Maũndũ macio rĩ mekũrehe maendeleo tondũ wana waheo gĩtĩ nĩ kĩrĩ function ciakĩo. Mangĩrora indo icio mahe gĩtĩ nakĩo nĩ kĩrĩ function ciakĩo, nĩ kĩrĩ maũndũ marĩa gĩbatiĩ gwĩka. Rĩu ndĩhũthagĩra values icio kũruta wĩra wa gĩtĩ kĩu mahete. Wanyita? Haya, thengi ha mũndũ ũrageri kũndwara Karaũ haha aranjĩra we ararũgama Karaũ na ODM na no wega twamwendithĩria wega. Twakũndithĩria wega. Bũrũri ũyũ nĩ witũ, itĩ ici ciothe nĩ cia mũingĩ, gũtiĩkĩte mũndũ atangĩrũgama na kĩama kĩrĩa ekwenda. Nĩguo no he ũndũ ũmwe ndona haha Grace, ndiaga mũkuga atĩ niĩ nĩ ndona mũgayũkano wa mĩario ya maendeleo na kwaga maendeleo Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ kwĩna andũ maranjĩra gwitũ nĩ tũrona ũndũ ũrekwo, yet amwe mũrauga mũti ũndũ mũrona ũrekwo. Ũndũ nĩ ũrahĩngĩca. Ndiũĩ kwao nĩkũ, no gwitũ gũtirĩ. Kaba kwaria Kangema yothe? Niĩ ndirĩ ndĩrona ũndũ wĩkĩtwo Kangema. Mũrang'a yothe? Ndirĩ ndĩrona. Na marĩa marĩ nyũmba ici nyonaga igĩakwa Makenji. Rĩu nyũmba icio rĩ ciorĩtio ũũ, na nyũmba icio rĩ igũteithia na tũige percentage igana arĩa megũteithio nĩ nyũmba icio. Kĩndũ kĩa mbere na kĩrĩa ndakũria ciorĩtio ũũ, was it a priority? Barabara cia Mũrang'a nĩcio ingĩambire kũrorwo, gĩthomo gĩa ciana nĩkĩo kĩngĩambire kũrorwo, tondũ mbeca iria irahũthĩka hau na advertisement na icera, tarĩu ona ndũnanjũria icera rĩrĩa rĩraceretwo nĩ mũgathe, mbeca iria tũronio cigĩ pampo icera-inĩ rĩu, andũ gũkuo kumia haha magatwarwo haha makahũre rũhĩ makaugĩrĩrie, mbeca icio nĩ ingĩrahũthĩkire na kũndũ kũnene mũno gũthondeka ona thukuru ĩngĩrĩ biri. Na nĩ njũkaga haha na ngakwĩra na ndanakwĩra o rĩngĩ, niĩ bũrũri ũyũ ndigatiga kwaria gĩthomo gĩa secondary gĩtagatuĩka kĩa bure. Etirĩrĩ nĩguo thiĩ na mbere. Mbeca iria mbeca nĩ irahũthĩka ũru mũno. Ndege tarĩu ira, for example, ira niĩ nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũgathe ũcio arokĩte na kũu ũguo gwitũ Mũrang'a ararĩ kuo. Mũgathe ũcio nĩ ũ? Mũgathe ũyũ wĩ kuo, mũtongoria wa bũrũri. Mũgathe. Na aria arĩa mararirie mbere yake nĩgetha arie, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria tondũ nyendaga kwaria from a point of information, to kũnegena itarĩ na ũrĩa ingĩkiuga. Andũ arĩa mararũgamire mararia atarĩtie no kũmũgoca, makamũhũrĩra rũhĩ, makamũhũrĩra ndarama. I mean, ndirona ũrĩa tũreka, ndirona na barabara ĩyo ndĩragereire tarĩu ĩyo rĩ ĩrĩ ona marima, ndinona itinga rĩa mũndũ, ndaiguire ĩro nĩ araunchwo no nĩho ndĩragereire, ndinona itinga rĩa mũndũ. Ndirona mũnene anga nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya siasa rĩu arenda kwĩrwo nĩ mwega, kũinĩrwo nyĩmbo ta Saũrũ,
kugathĩrĩrio no itũmi no ciĩko citira reflect. Eno no nyende kũrũngwo hanini Ngai nĩwe ũgocagwo mũndũ wa thĩ ndagocagwo itamaka hihi no anga kũgathĩrĩrio. We rĩ watigire nĩkĩ watigĩire ha kũmũgathĩrĩria tondũ na nona nĩ ũgũtheka nawe nĩ ha mwahĩtanĩria nake ũgĩtiga kũmũgathĩrĩria tondũ ti rĩmwe ti merĩ ona ndana kũigua ũkĩgathĩrĩria mũtongoria wa bũrũri ũrĩa nĩ ha mwahĩtanĩria nake we wĩta City mwaka wa mbere tondũ niĩ ndarĩ na matanya maingĩ mũno ma projects niĩ nĩ nyendete development mũno nĩ nyonaga ũguo nĩ nyendete ũthii wa na mbere na nĩ nyendete gũ transform handũ gĩkombe gĩkĩ Kamau no nyende gũkĩruta handũ gĩtware handũ harĩkũ hau hangĩ na niĩ ngĩmũ-support ndamũ-supportaga nĩgetha andũ aitũ a Mũrang'a andũ aitũ a Kanyanya-inĩ andũ aitũ a Icici kũrĩa nyumĩte makagĩa na ũgarũrũku rĩu rĩrĩa ndonire haha nĩ kwaria tũraria mũno hatirĩ na ũgarũrũku hau nĩho ndacukĩire bathi yake na ngĩtiga kũmũgathĩrĩria tondũ ndirona ciĩko iria areka wa kerĩ harĩa rĩu ningĩ ndatigĩire biũ kũmũgathĩrĩria nĩ rĩrĩa Gachagua His Excellency aingatirwo thirikari-inĩ ĩyo ta rũrĩrĩ ta mũtumia wa Mũrang'a ngĩona rĩu haha mũndũ ũyũ uma witũ rĩ nĩ dispute ĩno nĩ ngĩasolvwo na njĩra ĩngĩ gũkĩra kũmũingatithia ngĩona niĩ tata naingatwo na kĩhoto na niĩ ndiendete mũndũ ũtendete kĩhoto nĩ njendete mũndũ wĩna kĩhoto. Okay ndaririkana rĩrĩ na ndakoo tiguo njĩre kwĩ hĩndĩ wahahithĩtio kũrĩa mbunge-inĩ ya Mũrang'a na ndonire Professor Kindiki agũteithia kaĩ onawe ũtarĩ ngatho nĩ ndĩ ngatho mũno na nĩ wake matiganĩria magũteithirie rĩu ndũĩ nake ndiakĩmũthurĩte na tũtirĩ na ũru na ndingĩmũruma na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho na ũmũthĩ ũyũ no kũmũruma ndingĩmũruma ndingĩaria ndeto ciake njũru na ndinamũgweta no niĩ ndathurĩte Gachagua harĩa ballot-inĩ no rĩrĩ wahahithĩtio nĩ Kindiki wagũteithirie ona Gachagua nĩ andeithirie mũno kwanja mũno nĩ ahũragĩra speaker ona speaker no mũndũ ũrĩa wokire ground-inĩ Kindiki nĩ gũkorwo akorirwo atĩrĩrĩ nĩwe uma kuo hĩndĩ ĩyo gũkũhiũhĩte rĩ nake nĩ agũcerete na ningĩ gĩthiĩ ngĩkĩmũrĩrĩra ta mũndũ mũnene ũrĩa ũgũgĩũkĩte na akĩnjigua na agĩũka na agĩkũhonokia nĩ andeithirie ona ndiacokirio ndacabire kĩoho gĩothe ona ugĩte njokio rĩ ndacabire kĩoho gĩothe however I cannot disrespect him na ndingiuga ndekire ũguo tondũ nĩ ekire ũguo no ndirĩ na ũru nake tondũ na mũndũ ũgwĩtwo Professor nĩ tiwe wakĩingatire Gachagua nĩ ũrĩa marĩ nake warora rĩ nĩkĩ tũrabatara gũkũ kĩrĩma nĩkĩ kĩrendeka nĩ tũtigĩtie ihinda inini mũno tũthi gĩthurano ũrona gũgũthiĩ atĩa itua rĩrĩ rĩa Kang'ata mũthenya ĩrĩa nĩ rĩgũcenjia maũndũ ta njĩra okay itua rĩa Kang'ata nĩ rĩgũcenjia maũndũ na Mũgĩkũyũ wa Kĩrĩma rĩu gĩothe arenda atĩa ta coki icio cierĩ Mũgĩkũyũ wa Kĩrĩma arenda ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki na arenda maica make mahuthio nĩ thirikari ĩrĩa athurire na Mũgĩkũyũ wa Kĩrĩma mũndũ wa kawaida niĩ nĩ ndĩ wa gĩcagi ndĩ mũgĩcagi biũ governor mũndũ wa macani-inĩ rĩ arenda ona ingĩgũcokeria ngwĩre mau rĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wa rũgongo rwa mau rĩ mathiĩte mũtitũ nĩ ũndũ wa itũmi cigana rora njara itũmi ithatũ kĩa mbere wĩyathi nĩ twagĩire no rĩu thikũ ici nĩ ũrahotomio gĩa kerĩ ithaka mwena cio cia kunderia nene twaingĩhire na gĩthomo gĩa ciana gĩthomo mwagĩthomithia nĩkĩ mũtarĩ harĩ mau mothe wĩyathi rĩ thikũ ici nĩ ũrahotomio mũno tondũ thirikari nĩ ĩragiria ona ciana ciaumĩra na gũkũ bara rĩ ũkona nĩ iroragwo cirarekwo ciarie oppositions andũ arĩa mareform oppositions mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na andũ ake a DCP mũndũ ũgwĩtwo mwanake ũyũ wa gũkũ Nairobi nĩ ũrona nĩ marahũrwo na tear gas kũrĩa marathiĩ kũ worship na kũhĩtia mũno makahũrĩrwo nginya kanitha-inĩ kũu nĩ kũhotomia wĩyathi wa mũndũ wa kwaria wa kũ worship na wa kwĩ express tondũ nĩ mathurĩte gũkararia thirikari ũhoro wa gĩthomo ngwĩrie ngatiga kwaria hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno ĩkaririkana mũrĩmi mũndũ wa kawaida ĩmũthondekere gĩthomo system ikorwo tũrĩũkĩraga ũkahe mwana gĩkombe gĩa cai ũkamwĩra umagare athiĩ agathome na no tũhote tũngĩcokanĩrĩria tũngĩ-prioritize maũndũ wega no tũhote gũ-save mbeca gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC na kĩa high school ona partly university ciana icio igathoma rĩu tũgatiganĩrwo nĩ gwetha wĩra
warora nä rona maå ndå macio ta maiganu ma gå tå ma rå rä rä rå hutatire thirikari rwathurire. Å ndå å cio å ngä rä nä maiganu na å ndå å cio å ngä nä å horo wa andå kå rekagwo magaikara na andå arä a o meithurä ra enyewe. Hau rå rä rä nä rwaiguire rwahutio må no Kamau na wä tä kä rä. Haha må ndå wa Gachagua ahurumå rwo rå rä rä nä rwaiguire rwahutio. Mwaiguire ahurumå rwo nä kä? No ciaca kå rä a matå ra-inä andå maiguire aingatwo nä kä, aimpichirwo nä kä? tondå ndarendwo na nä arakararia. No thikä rä ria thitango iria thitangä rwo mbunge. Icio nä iå ndå icio nä iå ndå cia kwä yugithia, no tondå nä akararagia na nä atuonagä ra ndå no tå gä ikaraga thä nake agatwä ra haha nä ngå kararä tie nä ngararirie ciana ciåragwo na nä wonire agä kararia arä Mombatha kiuga rä u andå tigai kå hå ra ciana, må ndå å tiga gå buta andå aitå, må ndå tiga gwä ka å rä u ta rå rä rä nä twaiguire twahutio må no na tå gakena twacokia må ndå å cio harä agä rä irwo. Må kamå cokia atä a? Tå kwamba tå inå kie å yå wä ho rä u tå coke tå bange o kahora kahora. Bata nä å yå ambe athiä amba athiä rä u å yå å ngä nä tå kå menya å rä a araki no nä å kwä na cira igoti-inä na ngå ciako nä å korwo å gä thikä rä rio wiki ä no. Marauga atä andå kaä marauga atä a nä må ndå ranjå ria niä ndä renda gä tä kä rä ko aca bado niä ndikinyä te we niä ndä na haha gå kå kwa ngogoyo niä ndirä na gä tä wageithio nä Sofinga wa Viviana ndageithä ka må no arä a å kå rä a nä gatå nä gatå aroiga atä nä we må rå gamä rä ri må nene wa kä ama kä a DCP na tarä u onake nyonaga akä hotomio kä hoto gä ake akahä two nginya kä rage kä remba na no gå kiuga arakiuga tå garå rä re mbeå ti ya Kenya kä mwe hatirä mahä tia arä namo. Haya ndä rerwo atä rä rä ona wacoka na må ciä rä uge barabara ya Kanyanya-inä gå thiä tuthå barä o ndä ragereka mä aka ätatå rä u kuma wä MCA kå u ti gwakwa ti gwaku Kanyanya-inä tuthå nä barabara nene nä a mwecimiwa nä a mwecimiwa nä thiä te gwake må ciä. Haya Njoroge Mtetezi korwo nä kä a må tå gå kä rä nyaga ake nyuma nja wa Murang'a inyuä må rauga gå tirä wä ra thirikari ä raruta nä kä kä ragiria muge å rä a må geka tondå muori wa njenda yanyu nä kä mugaga nä gå cenjia o guo tu arabu agenda itå rä ihinda ti kinyu rä a kå neana agenda itå kwa ndagä ka ä no kambäini ä rä a tå reka ta rwä mbo rå rä a ruinagwo kambäini ä rä a twä nayo andå aitå ihinda rä rä nä ya gwä tia kä rä a gä gitå thirikari-inä ä tondå na thirikari ä no ä ngä gä ka wega hihi no tå gä cenjie nä thondeke maå ndå kambäini nä ya gå thondeka maå ndå newe ngä nä ya kara gaka tå thiaga tuoete igå rå oguo atä muoroto nä gå cokia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua gä-tä-inä gä ake ä no ti na thirikari ä no å yå amba athiä rä rä u Rigathi wa Gachagua tå tigakä menya å rä a gå gå ikara mwena ma å yå nä arathiä hakwa niä kä enda arä kia athiä tondå å rä a arathiä gå ikara araikarä te noguo tå rahä tareke twarie atä rä rä to niä nä nyendete kwenjera mana kä hoto na niä ndirä na gå kå kana gå kå by the way angä korwo he gä thurano nä gä kä ndirä na gå kå kana gå kä kä ngä nä ndendagä rä ra Azimio na nä we warä raiti na ndihithaga nä ndendagä rä ra Azimio niä na narä korwo nä twagå thikä rä irie twagå thikä rä wä riraga agä thiä ta agä coka rita rä rä tirä mwena gå ikarä te oro å guo ä ngwenda gå korwo ria atä nä må reka mathabu ma andå aya angä nä Kenya ä na kabira ingä to gä kå yå nä Kenya nä nene to Murang'a nä må reka mathabu ma må kona marauga atä tå reka no må ndå ndakä heanaga å horo wothe tondå no maragä thikä rä ria no ngå acuä atä rä rä nä tå reka ona nä å kä onaga the united opposition ä na kabira ciothe twä na Wamalwa twä na Kalonzo twä na Natembea ona twä na andå aguothe twä na Matiang'i CS na andå tå reka mathabu ona tå tigä thiaga kuo mena kura kwao twä na Malala nä megwetha haba na haba hujaza kibaba tatwä ra atä rä rä good nä kwenda kwaria å horo wa icera rä a president William Ruto nä å kä te Murang'a twä na ndeka 5 nä å kangä te kå muona Murang'a nä ndithiaga
nduthiaga aca mucemanio wa ndugu nduthiagwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũting'oe tondũ ndionaga arĩ bata wa gũthiĩ ningĩ ngari-inĩ. Ingĩenda atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa watwĩrĩra, ta rĩu ndoka haha ndakwĩra nĩ ngahingũra thibitarĩ wa Ngũi-inĩ next month nĩ June. Ũngĩnjĩta mweri wa kanana nĩ njũĩ nĩ ũkanjĩta rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũkahingũrĩte. Rĩu nguonie mbica na njĩre andũ screen-inĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩrĩa ndamwĩrĩire rĩ nĩ ndahingũrire. No ndingĩwacoka haha ningĩ kwĩranĩra rita rĩngĩ. Kũu nĩ gũthũkangia public resources na kũu nĩ kũhĩtĩria andũ. Koguo rĩ, ingĩenda angĩkorwo he maũndũ arahingia. Ta rĩu ndĩraiguire agĩtetera mũgathe atĩ ma contractor nĩmo maraumania nake auma site. Agoka akahingũra nyamũ. Ta rĩu he bara ya kũrĩa Kĩgumo ahingũrĩte maita 3. Barabara kũ launch akiuma nyamũ ikaumania nake maragita. Rĩu ngona maũndũ macio nĩ kũu nĩ kũhĩtĩria andũ na nĩ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru. Na haha arahingũrĩra rĩ, harĩ andũ marahũra rũhĩ, harĩ andũ marĩhirwo kanyamũ. Ta rĩu mbeca ciraingĩhĩte mũno in those 2 weeks. Andũ nĩ kũrarĩ na flow of cash kũu gwitũ Mũrang'a. Mbeca icio cinaiyanĩrwo cash tarĩ marigũ makwendagio, ingĩhũthĩkire gwĩka project nene cia thirikari. In fact president, na nĩguo president witũ wa Mũrang'a ekaga Bwana Kang'ata, tondũ nĩwe CEO wa county. Kang'ata ndaraunchaga ĩkĩambia, ndakomishonaga ĩkĩambia, okaga kũraunchi yarĩka. Atĩ nĩ bara ĩrĩkũ president okĩte maita 3? Harĩa Ikũmbĩ. Ikũmbĩ. Hekĩrĩtwo gĩbaũ. Ndeto cia ma? Hekĩrĩtwo gĩbaũ maita 3. Akatamenyaga. Nginya deputy president. Okĩte deputy president rĩrĩa rĩrĩa kau. Maita 3. Ona kũrĩa kũndũ gũkũ. Mana ũkoragwo ũgĩtwĩra ndeto cia ma. Nĩ cia ma niĩ. Mũtongoria wa bũrũri agoka kũrugũria handũ maita 3. Harĩa kĩharũ ndũnona akĩhumbĩka kanyamũ ka Ndĩndĩ Nyoro. Tiwe arahumbĩkire. Nĩ harahumbĩkirwo. Rĩu we atakĩrĩ angĩmenya atĩa. Ti andũ ake a moko makaoka hagakorwo haha. Rĩu no mũramũkuithia maũndũ mothe. Nĩwe. Ta rĩu we onawe ũmenya ndeto ciothe cia Kanyanyai. No nginya akorwo atĩrĩrĩ, nĩ aramenyaga atĩrĩrĩ. Hau no nĩ rĩu ũrenda gũthondeka ta rĩu okĩ na bendera akĩhumbĩra. No, he need to be briefed. Your Excellency, hau ũgũthiĩ kũguũria ihiga rĩu rĩ, nĩ haraguũrĩtio rĩngĩ. No nĩ twatharia ici cia Nyoro twekĩra ciaku. He need to be briefed akorwo nĩ serious. Ona niĩ nyendaga manager wakwa etagwo Wambũgũ na nĩ ndamũgeithia. Anjĩre atĩrĩrĩ, mũcemanio ũcio wĩna andũ aigana? Andũ acio mebangĩte atĩa? Family ĩno na rĩrĩa tũthiaga mathiko rĩu rĩmwe nĩ tũgĩthiaga mathiko ũgakorwo ndũkũmenyete family wega. You need to be briefed. Nĩguo ndanona ũmwe wanyu athiĩte ageciria mathiko nĩ ma mũtumia no marĩ ma mũndũrũme. Agatinda agĩka atĩ nginya akĩhehererwo. Rĩu mũtongoria mũgĩ-rĩ, ndũngĩthiĩ igongona ũtabriefĩtwo. If you are not well briefed. Atĩ Ikũmbĩ gũthiĩ kũu. Woguo harĩ Ikũmbĩ ambe ũgĩkunda kahũa. Ndĩrakũhũmia. Nĩ kahoma ndĩndako. Oh sorry. Ikũmbĩ? Ikũmbĩ hau stage kĩu ya kũingĩra Ikũmbĩ na kwambata na Kangarĩ. Ikũmbĩ Kangarĩ maita 3. Ũguo. Mana ũgũthiĩ kũ research. Haha nĩ ngũbuata. Yo research governor. Ũtangathe. Wa research ũtangathe oro haha. Maita 3. Maita. Nyoko makia. Vision yaku ya kwenda gũtuĩka umanĩre pwe wa account ya Mũrang'a nĩkĩ kĩragũtindĩka nĩkĩ kĩratindĩka Grace Nduta Sete kuma Kanyanyai-inĩ ũrenda kuma assembly ya Mũrang'a ũke Nairobi nĩ ũndũ wa ũthamĩre Nairobi nĩ tondũ wa kũgĩa na ngũrire Mũrang'a people tondũ ndĩmathikagĩrĩria mũno na nĩ ngoretwo ngĩaria nao rĩ nĩ maraerirĩria nĩ maranyotera ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki na mũtongoria wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa maitũ wa kaunti ũkũmathikĩrĩria mũndũ maraiguana na mũndũ ũkũmahe gĩtĩo na mũndũ ũgũkĩmatagĩria. Of course wĩra wa maitũ wa kaunti ũkĩrĩ hau nĩ ũkoragwo wĩ well outlined in the constitution na mũingĩ waguo ũkoragwo wĩ social work. Social work nĩ gũikara ũgĩtukanaga nao ikundi-inĩ ciao kũmahe hama kũmahe indo icio wonaga ikĩheanwo no nĩ marenda mũndũ marĩthikanagĩrĩria wega na nĩ marenda mũndũ kũmarũgamagĩrĩra na wĩigĩrĩrĩki. Ũngiuga atĩa haha haroneka president rĩrĩa ũka Gĩkũyũ-inĩ atumia nĩ marakorwo marĩ aingĩ na mũno mũno atumia ateti atumia mathurĩtwo atumia atongoria
nĩ marona karĩa president aroka nĩ aingĩ gũkĩra Agĩkũyũ gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩa me mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. We wĩ mũtumia ũngiuga atĩa? Hena gathĩna kidogo, na nĩ wega atumia arĩa tũthurĩtwo ndĩ ũmwe wao, na nĩ wega kũhe atumia mweke, na ndĩ ũmwe wa arĩa mendete atumia maheo mweke. Ona rĩu no ndĩra support airĩtu a rika rĩakwa aingĩ marũgame ona itĩ cia MCA ona gĩkĩ kĩa women rep, tũhũranĩre itĩ ici tũrĩ andũ aingĩ. No nĩ hagĩbataraga mũthuri, tondũ njiguaga handũ hena athuri hatithũkaga maũndũ. Ũngĩona handũ ũrathiĩ na nĩ atumia atheri marĩ ho, handũ hau hatingĩthiĩ wega, tondũ cira wa athuri nĩ ũkoragwo wĩ mwegega. Of course atumia much as ndĩ mũtongoria ndĩ MCA kana ndĩ MP kana ndĩ principal kana ndĩ director kana CEO, atumia bibirikally makoragwo me ngingo mũtwe nĩ mũthuri, na space kana ya mũthuri Gĩkũyũ-inĩ na ũngai-inĩ ndĩngĩehera. Ũguo atumia aya atongoria kuma Gĩkũyũ-inĩ tũrona mena president William Ruto mamweherere? Matikamweherere, no nake president agĩcario na athuri aiguane mũno na andũ na mĩtwe, nĩgetha ithuĩ atumia tũga supplement that support. Mathĩna ma Kanyanya-inĩ nĩmo marwathia? Nĩ ũndũ ũmwe region nĩ ĩmwe. Nĩmo ma Maragwa? Region nĩ Maragwa nĩ south. Kwĩ maembe maingĩ rũgongo rwa gwitũ rwathia na Kanyanya-inĩ, na ngĩthiĩ MCA wa rwathia nĩ gĩtungati kĩrata gĩakwa mũno gĩtagwo Kagori. Gwitũ nĩ rũgongo kwa macani, na kũrĩa nĩ kwa maembe. Ĩtareke ngũri mũtanaga gĩtungati nĩkĩ? Nĩ andũ arĩa marũagĩrĩra bũrũri ũyũ matarĩ na guoya. Haya, uga ũhoro na ndero barabara ĩyo woiga Ikũmbĩ Karĩnga Kĩnyona nĩ ĩrakwo. Ũyũ nĩ Kĩmeci wa Macungwa, thaa ici anjĩra eka Ngarĩ. Kĩmeci wa Macungwa anjĩra Kamau thaa ici ũka Kangarĩ, iyo barabara inajengwa Ikũmbĩ Karĩnga Kĩnyona. Ĩno mũrauga atĩ rugũrĩtio maita 3. Yambirie gwakwo ũmũthĩ, tondũ ira ndĩrarĩ kuo na ndĩrakagwo. Woima Kĩmeci nĩ ngũkĩmũkararia wa Macungwa eka Ngarĩ arauga thaa ici mũtiũke muone gĩako. Uga ũhoro? Kararia nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mwanjĩta gũkũ Inooro, na njĩra andũ aitũ a Mũrang'a o ũrĩa ndĩkoretwo ngĩmwĩra ndĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ ndĩroka tũkaranĩria kwaria nĩ kwendana, nĩgetha 2027 mũkahe wĩigĩrĩrĩki ndĩmũtungatagĩre mbunge ya bũrũri ndĩ maitũ wa kaũntĩ. No tũrĩa ndĩmwĩragĩra niĩ ngamũtungata ndĩmwendete na ngĩmũthikagĩrĩria, njoke nyũmĩrĩrie itungati citũ ũguo ndagĩkwĩra cia bũrũri, ndĩmwĩre mbara aruta continua, no twĩyũmĩtie na no tũgũthiĩ na mbere. Njĩre Gavana Kang'ata nĩ ũrekire wega mũno nĩ ũndũ wa gũtuonia direction, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaria ma, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaga gũkorwo na guoya ũtũragio kĩa mũciĩ. Naguo thengiũ mũno, reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩ tũngĩathiĩ na mbere, no reke tũkinye tondũ ndona Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akinya mena Miss Gaitho, nĩgetha tũtare maũndũ mau mangĩ. We kũgwata gĩtungati maita maingĩ, thiĩ ũmageithie. Ngũmageithia. Na thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Asante Grace. Tucemanie Ngogoyo. No anga ndagũtwara ũru? Ndũnatwara ũru, andwara wega mũno. Tumeenda sawa? Tumeenda sawa. Asante sana. Thank you very much. Thank you mũno. Salimia ya watungati. Nitawasalimia.